Mũndũ akarũgamia kĩrĩa angĩrũgamia, tũngĩmwĩra marĩa twanagera, na nĩ muonaga kũrĩa mtandao, tũgaikara tũkarumwo, tũkanyũrũrio, tũkerwo toguo mwaiga nĩ atũtigithie. Maya gũkorwo nĩ niĩ ndĩ namo nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku, no ũkorwo nĩ niĩ Ngai akĩhũthĩra gũtwarĩre bwe wengĩ. Archbishop, ngĩrĩkia ngwenda kuga atĩ njũkĩte ũmũthĩ ngoro yakwa ĩna gĩkeno mũno, tondũ nĩ njiguĩte atĩ nĩ ngwenda kũrũgama na Mĩrĩ. Mĩrĩ anahũrwo, anacambio, na rĩrĩa rĩothe ndanamuona mtandao ndĩmũhũragĩra ngamwĩra wĩ mĩaka irĩtu no ũgũtobora aiguo thĩ ngoywo ndũrĩ igũrũ, akanjĩra mwes Ngai nĩwe gũkũhonokia mwes ndamenya ona makũmena othe niĩ no ngwendete. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩkĩo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩ haha, nĩgetha nduĩke mũira atĩ Ngai no agũtunyũkithie moko-inĩ marĩa mabangĩte gũkũnina, akũhithe harĩa thũ ĩtangĩkuona. Ngĩrĩkia tu njũrie kĩũria rĩu, tondũ nĩ niĩ ndĩ na indo cia mama county wa Kiambu County ciahũria biacara, kahinda gatarĩ haraihu ngũrehe Rũirũ, kahinda gatarĩ haraihu ngũrehe gũkũ ona mũcere no niĩ heanaga na mboco wa thirikari o niĩ mama county. Rĩu tondũ nĩ ndona ũrĩa mwang'athia rĩ, rĩu mũrenda kũnjĩra atĩ ingĩrehe mũtingĩoya? Ĩĩ, ndĩrenda kũigua ndũĩ nĩ mwang'athia mũno nginya mwatukania Archbishop, tondũ Archbishop egũgathĩrĩirie mwanake o ũguo mweng'athithia. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ingĩrehera mũndũ wa saruni nduraya tauga ndũngĩoya, ĩkĩrĩ ya thirikari ya tutam ndũngĩoya, na nĩwe ũrĩhĩte igoti. Ũcio ndoka ndehe basarĩ gũkũ rĩ, mũtikoya. Rĩu andũ aitũ nĩ twĩte ikamũcemanio twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũthuranaga nĩkĩ? Tũrutĩrwo wĩra icio mbara mũrarũa thiĩ mũrũĩre na kũu, mũgoka 27 tũmũthathaũranie. But for now rekei twĩtĩkĩre tũtungatwo, na nĩgetha ona mũtungatĩri ta ũyũ tuoka gũkũ gwake akaria ciugo cia muoyo.